Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũcio, ngari ya matatũ ya athii 14 ĩkumĩte mwena wa Machakos yerekeire Nairobi na ĩgũthire turera ĩkũrũgamĩte barabara ĩrĩa onayo ĩkwerekeire o mwena ũcio kũrĩa andũ ana makuire hau hau na angĩ 9 matigwo na nguraro njũru. Ndereba wa matatũ ĩno ũrĩa ũgũtwarithagia na thibindi ya igũrũ mathaa-inĩ ma thaa 11 cia kĩroko erĩkanĩte ndekuonete turera ĩyo kuona ĩkũrũngiĩ barabara gatagatĩ na ndĩkũrutĩte rũri o ruothe kũrĩ ahũthĩri. Kumana na mũtino ũyũ nĩ kũgĩire na mũhatĩkano mũnene wa ngari barabara-inĩ nene ya Mombatha gũthiĩ Kitengela, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩhang'o kwamba kũrũgama. At around 5 a.m. in the morning, rammed into a stationary trailer at Sabaki area near Mlolongo. And unfortunately, we lost 4 passengers and 9 others were injured. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD ceceni-inĩ ya borithi ya Mlolongo ũrĩa ũhithũrĩtie atĩ ngari ĩno ĩgũkuĩte athii 13 gũkũ arĩa magĩire na nguraro makĩhanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Shalom ũndũ ũmwe na thibitarĩ wa Machakos Level 5 mwena wa Athi River kwamũkĩra ũrigiti makĩria, nayo mĩĩrĩ ya ciana makuire ĩgĩtwarwo mocarĩ-inĩ ya Shalom. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.